Kwa ihinda rĩa mĩaka 50 mathikuo ta 330 makoretwo makĩgucania na bamĩrĩ ya mũtigaire JM Kariuki igũrũ rĩa mũgũnda wa eka 808 ũrĩa ũrĩ mwena wa Riverside Ol Kalou, no rĩu nĩ magĩte na ihũmũka thutha wa bamĩrĩ ya mũtigaire JM Kariuki gwĩtĩkĩra kũmahe eka 90 handũ ha kũmahamũrithia. Bamĩrĩ nĩ yarutĩte mweke kauga andũ arĩa maikaraga gũkũ na arĩa mekwenda mũgũnda kuota harĩa mũndũ aikarĩire maheo agreement na kiruta mweke maita matatu, no namba nene ĩkĩrega mendaga maneo mũgũnda wothe ũndũ ũrĩa ũtanakĩhotekeka. No rĩu thutha wa cira gũtuo, bamĩrĩ ya JM ĩraugire he andũ anini arĩa moire agreement na arĩa maikarĩte gũkũ ground. Koguo tũracokeria bamĩrĩ ya JM ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũtwĩciria, tondũ ũcio nĩ ngoro ya mũndũ menayo. Ona thutha wa macokirio mũgũnda nĩ igoti makĩrwo mũgũnda oya indo cianyu mwenjoy marona aca kwĩ andũ mekũrĩa tũtikomate tumahe kacigo kanini. Mathikuo ta acio maugĩte matũire mũgũnda-inĩ ũcio na ũguo matiũĩ kũrĩa mangĩrarorire korwo matinaheo mũgũnda nĩ bamĩrĩ ĩyo. Koguo niĩ kũingĩra gwakwa ndaingĩrire 1992 na hikĩire gũkũ ngaciarĩra gũkũ. Thaa ici nĩ ndĩretwo cũcũ, ndĩna tũcũcũ tũtano na ndarĩ mwarimũ wa natharĩ gũkũ. Rĩu ithuĩ nĩ tũrakenire nĩ mbarĩ ya JM nĩ gũtũ consider ta ikari na nĩ tũracokia ngatho mũno, Ngai amarathime. Gũkĩrĩ ũguo rĩu morĩtie thirikari gũteithĩrĩria bamĩrĩ ya mũtigaire JM Kariuki yone title deed ya mũgũnda ũcio kuma kũrĩ rũhonge rwa thikimu nĩguo mahote kũmarutĩra title deed, na oho makoria thirikari ya kaunti ya Nyandarua yarĩre mĩtaratara ya gũthondeka barabara na gũtambia maĩ mwena ũcio. Rĩu ũndũ ũrĩa tũngĩhoya thirikari itũ nĩ tondũ itũra rĩrĩ nĩ twatiganĩirio nĩ tondũ tũtiarĩ na kibali ya gũkorwo tũkĩgĩa na maendeleo, na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ twaheo mũgũnda nĩ bamĩrĩ ya JM. Tũngĩhoya thirikari itũ ĩtĩkĩre gũtũthondekera barabara citũ, maĩ na project iria ingĩ ciĩgiĩ mũtũrĩre witũ gũkũ. Nĩ tũtũrĩte na mathĩna maingĩ, na rĩu nĩ tondũ wa kũgĩa na thayũ tũracokeria bamĩrĩ ngatho na tũgacokeria mũheshimiwa witũ president wa bũrũri wa Kenya ngatho, tũkĩmũthaitha etĩkĩre gũtũhe na facility ĩyo ya ĩgiĩ title deed, tondũ wona ahe bamĩrĩ ya JM title deed nayo bamĩrĩ ya JM nĩ kũhota gũtũhe title deed. Bamĩrĩ ya mũtigaire JM Kariuki yugĩte ĩheanĩte mũgũnda eka 90 na ngoro theru kumana na thata iria ciakoragwo na mũtigaire JM Kariuki, kuona matingĩenda andũ matũire mũgũnda-inĩ wao makĩhamũrithio macoke gũtũra na thĩna. Na turekire ũguo bamĩrĩ ĩroire ikinya rĩu tondũ inyuĩ nĩ mũĩ JM arĩ mũndũ wendete andũ, mũndũ wateithagia andũ aingĩ mũno, mũndũ warĩ ngoro njega. Koguo rĩ tũtingĩrendire gũkinye handũ atĩ kũgĩe mathĩna thĩinĩ wa mũgũnda ũyũ andũ makĩingatwo. Koguo nĩkĩo maroire ikinya rĩu rĩa wendo, tondũ andũ nĩ megũtũrania, tondũ nacio mahetwo gwa gũikara rĩ ndũĩ gũtirĩ kũndũ megũgĩthiĩ, ithe matigũtũra gũkũ. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure.